Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Atheru Peter na Paul. Gĩthomo kĩa mbere, Atũmwo 12, 1-11. Gũthoma kuma ibuku rĩa Atũmwo. Hĩndĩ ĩyo Herode ũrĩa mũthamaki agĩitĩka kũnyarira andũ amwe a kanitha. Akĩũragithia Jakubu mũrũ wa nyina na Johani na rũhiũ. Na rĩrĩa onire atĩ ũguo ekire nĩ ũgũkenia Ayahudi, agĩcoka akĩnyitithia Petero o nake. Namo matukũ macio maarĩ ma kũrĩa mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia. Na aarĩkia kũmũnyitithia, akĩmũikia korokoro-inĩ, akĩmũneana kwĩ athigari ikundi inya arĩa maarangaga camu ana ana mamũrangĩre. Na nĩ endete atĩ, gĩathĩ gĩa Paska gĩathira, amũrute hau amũrehe mbere ya kĩrĩndĩ. Tondũ wa ũguo, Petero agĩikario korokoro-inĩ, no andũ a kanitha nĩmamũhoyagĩra Ngai na kĩyo. Na rĩrĩa Herode aatigairie hanini amũrute, ũtukũ oro ũcio Petero agĩkorwo akomete gatagatĩ ka athigari erĩ, ohetwo na mĩnyororo ĩĩrĩ. Na nĩ kwarĩ andũ a kũrangĩra korokoro kĩhingo-inĩ. Na atĩrĩrĩ, mũraika wa Mwathani akĩmuumĩrĩra, akĩrũgama harĩ we, naguo ũtheri ũkĩara kanyũmba karĩa aarĩ. Nake akĩgũtha Petero mwena, akĩmwarahũra atĩrĩ, ũkĩra narua. Nayo mĩnyororo ĩrĩa ohetwo nayo moko ĩkĩgathũka ĩkĩgũa thĩ. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, wĩhotore na wĩohe iratũ ciaku. Nake agĩĩka o ũguo. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, wĩhumbe nguo yaku ũnũmĩrĩre. Nake Petero akiuma nja akĩmũrũmĩrĩra, na ndaamenyaga atĩ ũndũ ũcio wekagwo nĩ mũraika nĩ wa ma, no kwĩgereria egeragĩria atĩ nĩ kĩoneki onete. Na maarĩkia kũhĩtũka arangĩri arĩa a mbere o na arĩa a kerĩ, magĩkinya kĩhingo-inĩ gĩa kĩgera kĩrĩa gĩa kuumĩra itũũra-inĩ, nakĩo gĩkĩmahingũkĩra kĩo kĩene. Magĩkiuma nja, magĩthiĩra njĩra o ĩmwe. Na kahinda o kau mũraika akĩmũtiga agĩthiĩ. Na rĩrĩa Petero eiguire, akiuga atĩrĩ, rĩu ndĩkũmenya na ma atĩ Mwathani nĩareketie mũraika wake akahonokia kũrĩ Herode na kũrĩ maũndũ marĩa kĩrĩndĩ kĩa Ayahudi gĩtanyĩte kuona. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo nĩ Thaburi 34. Icokia, Mwathani nĩ agitagĩra arĩa mamwĩtigagĩra. Mwathani nĩ agitagĩra arĩa mamwĩtigagĩra. Nĩ ndĩrĩgathaga Mwathani o hingo ciothe. Kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Mwathani nowe ngoro yakwa ĩrĩrahagĩra. Arĩa ahoreri marĩiguaga ũguo magakena. Mwathani nĩ agitagĩra arĩa mamwĩtigagĩra. Icokia, Mwathani nĩ agitagĩra arĩa mamwĩtigagĩra. Ĩkĩgocei Mwathani mũmũnenehie mwĩ hamwe na niĩ. Tũtũgĩrie rĩĩtwa rĩake tũrĩ o mũndũ ũmwe. Ndarongoririe Mwathani nake akĩnyamũkĩria, agĩkĩndeithũra harĩ maũndũ mothe marĩa manjiguithĩtie guoya. Icokia, Mwathani nĩ agitagĩra arĩa mamwĩtigagĩra. Andũ aya-rĩ, nĩ mamũrorereirie makĩarĩrwo nĩ ũtheri, nao mothiũ mao matirĩ hingo makahumbwo nĩ thoni. Mũthĩnĩki ũyũ akaire nake Mwathani akĩmũigua, akĩmũhonokia mĩnyamaro-inĩ yake yothe. Icokia, Mwathani nĩ agitagĩra arĩa mamwĩtigagĩra. Arĩa etigĩri Mwathani-rĩ, mũraika wake nĩ amakagĩrĩra iraro ciake hĩrĩrĩ, agakĩmatharaga ũgwati-inĩ. Ĩcamai muone atĩ Mwathani nĩ mwega. Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũrahĩire harĩ we. Icokia, Mwathani nĩ agitagĩra arĩa mamwĩtigagĩra. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma mũthure Paul kũrĩ Timotheo. Mwendwo wakwa, nĩ ũndũ niĩ-rĩ, thakame yakwa nĩ yambĩrĩirie gũitwo ĩtuĩke ya igongona, na hingo yakwa nĩ nginyu ndĩyeherere. Nĩ nduĩte mbaara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩtie gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Gwata rĩu nĩnjigĩrĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu, o ĩrĩa Mwathani we mũtuanĩri ciira na kĩhooto akaahe mũthenya ũcio. Na to niĩ nyiki, no ningĩ ahe andũ arĩa magakorwo matanyĩte kũguũranĩrio gwake mena rwendo. No Mwathani nĩwe wandũgamĩrĩire akĩnjĩkĩra hinya, nĩgetha ndũmĩrĩri ĩrĩa ya Ngai ĩhunjio ĩmemereke wega nĩ ũndũ wakwa, nao andũ othe a ndũrĩrĩ mamĩigue. Ngĩgĩtunyũkithio kanua-inĩ ka mũrũthi ũcio, nake Mwathani nĩwe ũkandunyũkithia ũndũ-inĩ ũrĩa wothe mũũru, na ahonokie nĩguo ngakinya ũthamaki-inĩ wake wa igũrũ. Nake we arogocagwo mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ gũtuĩke guo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. We nĩwe Petro, na igũrũ rĩa ndũmba ya ihiga rĩrĩ nĩngaka kanitha wakwa, na ihingo cia kwa ngoma itikaũtooria. Aleluya. Gũthoma Injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 16, 13 nginya 19. Na rĩrĩ, rĩrĩa Yesu na arutwo ake maakinyire rũgongo rũrĩa rũrĩ hakuhĩ na itũũra rĩrĩa rĩetagwo Kaisaria Filipi, akĩũria arutwo ake atĩrĩ, andũ moigaga Mũrũ wa Mũndũ nũũ? Nao makĩmũcookeria atĩrĩ, amwe moigaga atĩ nĩwe Johana Mũbatithania, angĩ makoiga nĩwe Elija, nao angĩ makoiga nĩwe Jeremia kana ũmwe wa anabii. Agĩcooka akĩmooria atĩrĩ, ĩ inyuĩ muugaga niĩ ndĩ ũ? Nake Simon Petero akĩmũcookeria akĩmwĩra atĩrĩ, we nĩwe Mesia, Mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Nake Yesu akĩmũcookeria atĩrĩ, kũrathimwo nĩwe Simoni mũrũ wa Jona. Ti mũndũ ũkũguũrĩirie ũguo, nĩ Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ ũkũheete ũmenyo ũcio. Ngũkwĩra atĩrĩ Petero, we wĩ ihiga, na igũrũ rĩa mũthingi ũyũ wa ihiga nĩho ngaka kanitha wakwa, na ona gĩkuũ gĩtikaũtooria. Nĩngakũnengere macabi ma ũthamaki wa igũrũ, na o gĩothe ũkoha thĩ nĩgĩkohwo igũrũ, na kĩrĩa o gĩothe ũkohora gũkũ thĩ nĩgĩkohorwo igũrũ. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Atheru arĩa tũrakũngũĩra ũmũthĩ nĩmarutire wĩra mũnene wa gũtambia ũhoro mwega wa Kristo. Mũtheru Peter aciarĩirwo itũũra rĩtagwo Bethsaida, na aarĩ ũmwe wa arutwo 12 a Jesu Kristo. Na kũringana na ũguo twaigua Injiri, Peter nĩathurirwo nĩ Yesu Kristo atuĩke mũtongoria wa arutwo acio angĩ, mũtongoria wa kanitha. Nĩwe ihiga harĩa Kristo aakire kanitha wake. Na Peter nĩarutire wĩra eta mũtũmwo wa Kristo nginya rĩrĩa oragirwo na njĩra ya kwambwo mũtharaba-inĩ. Nake Mũtheru Paul aciarĩirwo itũũra rĩa Tarsus, na nĩ wega kũmenya atĩ Paul ti ũmwe wa arutwo a Kristo arĩa 12. Ona ndacemanirie na Yesu Kristo rĩrĩa Mwathani witũ aarĩ gũkũ thĩ. Mũngĩririkana Paul aarĩ mũnyariri wa kanitha, na akoragithia na kũnyitithia etĩkia arĩa moimbũraga Kristo nĩ Mwathani, nginya rĩrĩa oimĩrĩirwo nĩ Yesu Kristo akĩmũũria, Saul, Saul, ũnyariraga nĩkĩ? Kuma mũthenya ũcio mũtũũrĩre wa Paul ũgĩcenjia na agĩtuĩka mũtũmwo wa Kristo. Na ũngĩthoma wĩra mũnene arutire, ũngĩthoma kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, Paul nĩwe wandĩkire kana nĩwe wandĩkĩte gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene. Akĩandĩkĩra etĩkia a matũũra mwanya mwanya ona andũ kĩũmbe. Mothe andĩkire marũa 13. Na Paul oragirwo na njĩra ya gũtinio mũtwe. Ici nĩ njamba cia wĩtĩkia, na kũgerera ũcamba wao ũhoro mwega wa Kristo ũgĩtũkinyĩra. Ona ithuĩ nĩtũrũgame na ũcamba thĩinĩ wa Roho Mũtheru na tũtambie ngumo njega ya Kristo. Nĩtũhoe. Yesu mwega, nĩtũkumbũra na tũgetĩkia atĩ we nĩwe Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩ muoyo. Tũhe mayũ ma wĩtĩkia na ũcamba ta ũrĩa warĩ na Peter na Paul, na ũtũhe kĩyo gĩa gũtambia ũhoro mwega kũrĩ andũ othe nĩguo makũmenye we Mwathani na Mũhonokia witũ. Nĩgũtuĩke guo. Ngai Ithe kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru. Nĩgũtuĩke guo. Kĩnyitio kĩro